Nyita na ndirakĩmũigua, koguo ũcio nĩwe mũhotani witũ. Tondũ wa mahinda, tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti ĩno na tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania ciĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC, na wakiri nĩwe ũkwaragia. Reke njokererie oro hau. Ĩĩ, na reke tũthiĩ, nĩ tondũ tondũ twĩna andũ 800,000, matanyihĩire 800,000. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna delimitation, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩtwo. By the way, tuthiaga hahe maũndũ tũ bypassaga kĩwatho kana magĩrĩirwo gũkorwo meho constitutionally, tondũ tarĩu twĩrĩtwo atĩ gĩthurano no nginya gĩkorwo ho mweri cigana ũna after every 5 years, na nĩ kwagĩrĩire nĩ gatiba, na tugaga atĩrĩ tũtingĩtagarara kana tũtingĩagarara ndeto ĩyo twagararĩte ya delimitation ya mĩhaka nĩkĩ. Aya, IEBC, nĩ kũrĩ na mũndũ areka ũguo intentionally nĩ tondũ wa ndeto ici mũtinda mũkĩaria cia one man one vote? Ngwĩciria, bwana Kĩhumo, nĩ wega kũria nũ ũrateithĩka na situation ĩno tũrĩ, tondũ gũtirĩ mbura ĩtarĩ kĩ mũndũ ũrĩa ĩteithagia. He mũndũ wĩho, hihi kwahoteka atĩ he mũndũ ũrateithĩka na no akenerere gũgĩthiĩ na mbere ũguo kũhana. No mbere ya tugĩte ũguo, no njuge atĩrĩ, bwana Kĩhumo, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ andũ kuoyaga wĩra ũcio wa IEBC na njĩra yao gũ-control, gwĩ-control, makĩria ateti, tondũ reasoning ĩrĩa ĩkoragwo nginya ya gũthondeka panel, tũtirĩ tũrakinya ũhoro wa IEBC panel. Nginya panel. Nginya panel na nũ ta rĩu ũngĩrora panel ĩyo ĩgĩthondekwo, tondũ nĩ ĩrathondekirwo na ndĩ ũmwe wa political parties, nĩ ũkuona campaign ĩrĩa ĩrarĩ ho ya kũhũthĩra nginya mbeca nĩ campaign makĩria nginya ya mũndũ ũgwĩtwo MP, tondũ hena kĩrĩa kĩrakinyĩrwo handũ harĩkũ, handũ hau. Na koguo he mũndũ ũrenda nginya panel ĩyo akorwo nĩ aroiga ũrĩa mũndũ ũcio nĩ ta karĩndio arĩ mũtwarithagia ũrĩa egwĩka atĩa. Ekwenda. Ekwenda. Koguo panel ĩyo no wone ndĩrĩ na ndĩoetwo na interest ya bũrũri. Kenya. Ya bũrũri, tondũ nĩ ũkwenda no njũrie kĩũria kĩmwe, njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu Parliamentary Service Commission ĩhetwo andũ erĩ ĩrute kũrĩa, koguo mũndũ ũgwĩtwo Wetangula straight away nĩ mũhe say ya kuga akona andũ igana. Erĩ. Na bado party. To the exclusion ya andũ arĩa angĩ othe me Kenya, 50, nĩ 52 million, to the exclusion aheo e wika. Koguo andũ aya angĩ othe, niĩ na mũnjaru ũyũ mwenzangu haha, nĩ tweheretio hau. We cannot participate at all. Koguo tũrĩeheria handũ harĩkũ Wetangula akaheo. Nĩ ũkuona kwĩna Public Service Commission ĩkaheo mũndũ ũmwe, ĩrĩa yandĩkaga andũ othe a Othe Kenya. Kenya, Ĩkaheo mũndũ ũcio. Ũmwe. Ndiũ kana nĩ ũranyita. Koguo hena cioko ci behind, it is totally I know, controlled. I know. Ndiũ kana nĩ ũranyita. Hena kĩndũ gĩgwĩtwo religious leaders, na mwenzangu nĩ agweta religious leader, makaheo andũ erĩ. Ndiũ kana magĩtanyĩte mũithĩramu na mũkristiano. Ndiũ kana ũranyita. No kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ mũkristiano rĩ, na ndioyaine na mũnene ũcio ũratwara andũ kũrĩa rĩ, chance yakwa ya kũingĩra panel-inĩ ĩno ĩho? Ndiũ kana ũrona control ĩrĩa ĩ handũ hau, tondũ no thimũ irahũranĩrwo. Anene nĩ marĩ thimũ to each other, nĩ mahũranagĩra kĩ watũma ũ tũgũtũma. Ndiũ kana ũranyita. Hena kĩndũ gĩtagwo political parties leader, liaison, political parties nĩ ĩrĩ organization ĩtagwo Liaison. Liaison. Ndiũ kana ũranyita. Makaheo mũndũ ũmwe, atongoria acio, ciamania ciama acio rĩ, makaheo mũndũ to the exclusion ya andũ arĩa angĩ othe, na makĩcagũra mũndũ matira consult members ya kĩama. Ndiũ kana ũranyita. Nĩ kaũndũ controlled, na kaũndũ kau kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Ũkona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo LSK, na ndĩ mũmemba wa LSK. Njũria atĩrĩrĩ, LSK nĩ ĩmwe ya professional bodies. In fact, ĩyo Nĩ professional nayo. bodies cigana? Ciĩ Kenya ĩno. Nĩkĩ gĩatũma engineering LSK. engineer meherio I know. nĩgetha gũ na thimũ cia nyamũ icio ciarĩ kĩ rĩu panel ĩyo, it is biased, anja njega ĩtarĩ njega. Ndiũ kana ũranyita. Ndũngĩ expect ũtuĩke atĩ ũragetha irio njega he mbembe kĩ he mbembe njũru. Rĩu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Kenya kũgĩe na andũ magwĩtwo patriotic Kenyans. Mũndũ akoiga atĩrĩrĩ, Niĩ tondũ Kenya nĩ nene kũngĩra rĩ, na ndĩ mũndũ temporary, tondũ bwana Kĩhumo gũtirĩ mũndũ wagĩtũra gũkũ thĩ. And by the way, no ngũ invite haha mĩaka 30 tũ take roro call ya andũ arĩa magakorwo kuo, nĩ ũkona matigakorwo mekĩ, tũtigakorwo tũrĩ rĩu kuoyaga ũndũ tarĩ permanent, tarĩ we tĩri rĩ. Ũhoro ũcio twĩke atĩa? Tarĩ na marũa. Ĩ tarĩ we rĩu Kenya, koguo rĩu ũgathondeka maũndũ nginya ma mĩaka ĩgũka kĩ ũkegitĩra. Nginya reke njuge, panel ĩyo ndĩngĩ expectwo ĩ function wega angĩkorwo yo nyene mũthondekere wayo ti mwega, tondũ andũ ta religious groups, ota ũguo mwenzangu aroiga, niĩ tondũ ndĩ mũkristiano rĩ, ndĩna chance ya kũingĩra hau? Ĩyo nĩ nyamũ vague ĩhũthagĩrwo nĩgetha wonanie inclusivity ya andũ, but in actual fact kĩrĩa behind it nĩ kũ exclude. Ũreka atĩa? Ũra exclude. Nĩ kũ exclude, ũra exclude. Ĩ andũ arĩa a kũrĩa mũciĩ metagwo arĩa makona kanitha ciao metagwo kĩ, traditional religious leaders, dini ya mũcambwa na icio ingĩ. Rĩu icio nĩ njĩra ciaku cia on paper. Mũndũ wothe ũtarahota gwĩciria deeply no one panel ĩyo nĩ njiganu na nĩ njega, nĩ inclusive. Ah, No in actual fact, waingĩra deep depth yayo, nĩ ũkuona nĩ nyamũ ya kũgayũkania, nĩ nyamũ ya gũcontrol nũ ũkũingĩra IEBC. Ngĩongerera o ta ũrĩa wakiri oiga, panel ĩyo ĩgũkua andũ 10 na kĩndũ, ahũri a mũbira nĩ 11, magerie kũhũra mũbira, no he mũndũ wĩtagwo referee, no a control oige na penalty toima ho. No ũra control andũ a 11 marathaka mũbira ũyũ. Na who is supposed to employ IEBC commissioners? Very simple, the Public Service Commission. Wacha wapeleke makaratasi, it's already a commission. Commission nĩ kuga atĩa? Nĩ makoragwo magĩikara thĩ kagurubu ka commission, moke harĩa as the Public Service Commission, maikarĩte harĩa ĩ, tuonio nyamũ ĩno live on TV, makĩũrio nginya ciũria. Kenyans maheane opinion because it's supposed to be inclusive. Moige, "He, mũndũ ũcio nĩ mwega, mũndũ ũcio nĩ acokia wega," mamũrate. With Public Service Commission and the public opinion, the Public Service Commission mena ũgĩ wa gũtũrehera andũ, but you cannot bring the same Public Service Commission. You bring one person, then ũmũrehere another quasi person aretwo religious group, ũgatigana na all the other societies in Kenya: Law Society of Kenya, Engineering Society of Kenya, Nursing Council of Kenya, nĩ aingĩ biũ. Teachers. Then you just decide on Law Society of Kenya as if Teachers Service Commission don't have a head, kĩongo gĩa gwĩciria. It's only the lawyer and one person alone has a head. I'm sorry to use that word, but it's a vague word. Nikĩo ngwĩre, I don't understand so many things, but at least there's something that I understand. Nĩwanyita? Then again, you bring Political Parties Liaison Committee, ũkarehe mũndũ ũmwe. Why would a political party person be there in employment of their own k of their own Referee. Eh? Referee. How can I be there in employment of a referee who is going to gauge me? I will hate on Eric and decide on someone else, and I'll make noise Eric does not get, and he will not get. So it should be Public Service Commission. It is they are the employer. Aya. Just take the name to Public Service Commission. Mm. Marĩtwa maya mathiĩ tũrehere harĩa twĩke atĩ nĩkĩ tũhũthagĩra mbia nyingĩ unnecessarily. Andũ aya rĩ, tũhũre mathabu mao, mena sitting allowance na ma allowance mangĩ maingĩ. By the time magakorwo matũrehere, ũkaigua budget ya kũrehe andũ aya nĩ yakuire 800 million budget for us to have only 11 commissioners. We've lost 800 million. Nĩ tũngĩatwara Can't kwa PSC direct. PSC will not even use any money because that is their work. Rĩu Nĩkĩ tũtahũmagĩra kĩongo? Tũgwĩka atĩa? Ndĩna ndagĩka 1. Rĩu tũgwĩka atĩa thaa ici, the way things are it now? Tũgwĩka atĩa? Tũtirĩ na IEBC. Ihinda nĩ ihĩtũku, tũtirĩ na delimitation, tũtiĩkĩte tũrĩa gũthiĩ igoti-inĩ, gũkorwo tũgĩkĩũria igoti tũgwĩka atĩa. Then ũrona tũthiĩte atĩa, briefly, tũkĩinĩkĩrĩria ũkiugaga ũhoro? We are doing very badly tondũ rĩrĩa Rĩrĩa Ruto okire rĩ, okire na with the mindset atĩ maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia. Na he maũndũ mamwe tũĩ no tũtikorwo tũrĩ ogĩ mũno, no nĩ tũĩ. Ta rĩu maya, ũyũ nĩ wastage of funds na wastage of money, na tũkareherwo andũ magatũrehera mbara tu, the same way we've been fighting, because they have been deciding on the people they want. Gwatuĩka rĩu Raila nĩ aruzi, andũ amwe nĩ matiramwendaga. Gwatuĩka Ruto nĩ aruzi, andũ amwe matiramwendaga. Wakiri arũgama rũciũ agwe, ekuga atĩrĩrĩ, "Ah, ũrĩa warehirwo gũkũ ĩ, no menya kwanja ndiamũikirie kĩndũ, nĩkĩo ndĩragũire." I mean, nĩ tũreherwo mũndũ tũtaramenya. We decide on our fate as Kenya. Nĩ ngwĩra mũrori wa Kameme, it's high time tũrore maũndũ maingĩ, ũrike thĩiniĩ, wĩcirie deeper. Na nĩkĩo ũiguaga Cuangĩ kuiga he maũndũ itoĩ, no gũtirĩ he kamwe itakoragwo ngoragwo ngĩmenya. Akiuga ũguo, akorwo akiuga ũguo ũngĩ nĩ oĩ maũndũ maingĩ, no mamwe nĩ mamũremaga. Ta rĩu niĩ rĩ, nĩ maũndũ maingĩ njũĩ, no mamwe nĩ nemaga gwĩciria, na ũmũthĩ nĩ ndaheana idea iria njũĩ njagĩrĩirwo gwĩciria. Thengiũ mũno, erokamano, Nyasaye ũgwĩthi. Oho. Ah, wakiri, uga ũhoro. Thengiũ mũno, bwana Kĩgumo, na nĩ ndakena, no njũrie a Kenya atĩ matuĩke patriotic. Thĩna wa bũrũri ũyũ ndũgacotwo nĩ atongoria, ũgacotwo nĩ Wanjikũ kũrĩa mũthenya ũrĩa agetĩkĩra gũthura andũ arĩa mangĩmũteithia. Mũthenya ũcio nĩguo ageka atĩa? Nĩguo agateithĩka, atĩ mũndũ ũrĩa ũrathurwo. Ũngĩrora, bwana Kĩhumo, tondũ na ndiũĩ kana hena time, history ya Kenya ina andũ mana mana manerutĩra. Manerutĩra. Manerutĩra, manerutĩra, no ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũmeciragia. Nĩ ngũririkana mũthuri ũgwĩtwo Koigi, rĩrĩa gwakoragwo mathĩna me maingĩ bũrũri wa Kenya, nginya aga sacrifice na agathiĩ. Mũndũ ũcio nĩ hero ya bũrũri wa Kenya, no Kenyans matimũheaga kĩ, matimũheaga rank, gĩtĩo kũringana na harĩa wĩra ũrĩa anarutĩra bũrũri. Reke tuge andũ a Kenya merutĩre na matuĩke patriotic, matigage kũrora kĩrĩa maraheo mũthenya ũcio wa gĩthurano, mathurage andũ mana marũĩrĩra bũrũri wa Kenya. Thank you. Nĩ wega, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ inyuĩ gũkorwo mwĩ haha, nĩ tondũ no twamenya o kaũndũ karĩa tũtaroĩ, tondũ no tũkorwo tũtaĩ he maũndũ maingĩ tũtoĩ, no tũtingĩaga kamwe tũkũme. One second. Ĩno menya mũndũ ũyũ marĩkia gũthurwo, gwethwo marĩtwa magatwarwo kũ? O gwa Public Service Commission. Nĩgetha mekĩrwo kĩ? Nginya register ya public service na maheo payroll. Nginya pay number, no mathurwo nĩ mũndũ ũmwe wa Public Service Commission. Ĩno no ũrimũ ũcio. Na ngina matinathurwo nĩ public service. Okay, thank you. No marĩtwa maheanwo. Okay, reke tũtire hau nĩ tondũ wa mahinda. Riũa rĩtietagĩra mũthamaki. Ndeto cia BC nĩcio tũkwaragia. Cia kanja tũtikwaria, nĩ aracĩtũkirio nĩ mbunge etereirwo kwĩhĩtithio na nĩgetha tũkĩmenya nake Masengeli ndeto ciake igũthiĩ atĩa. Tuga maũndũ maingĩ tũngĩaria, no nĩ tondũ wa mahinda maitũ tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. No njugire mũthenya mwega na mũrũme gũkumia nonsize atwĩre na Father Shikai. Reke matũtũre arĩa tũrĩe cia kĩroho tũtanarĩa cia mwĩrĩ, no nĩ egũkũhe nginya mbeca kũhĩtũkĩra *317#, kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Ũgũcagũra box ĩmwe, tondũ icio nĩ ithano kuona hau, na no wĩhotanĩre nginya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *317#, kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Ndĩrenda tũinũke na ũmũthĩ tugaga ũhoro na kĩmonimoni. Wauga atĩa na kĩmonimoni? Erokamano, Nyasaye ogwedhi. Asante, Mungu.